Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maombi mwena wa Kabathi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Subukia kũrĩa ahingũrĩte irathi inyanya njerũ rungu rwa ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF, mũmbunge Samuel Kĩnuthia augĩte thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgaya kĩgĩna kĩnini makĩria kũrĩ thukuru cia mũthingi, ndeto ĩrĩa ĩritũhĩtie ũkũria wa thukuru ici. Tondũ primary school itikoragwo irĩ well funded nĩ national government, na foundation njega ya mwana yumaga thĩinĩ wa primary school, tondũ mwana angĩũrĩrwo nĩ gĩthomo thĩinĩ wa primary school, ona gũcoka gũ catch up in life nĩ egũkorwo acereirwo mũno. Na nĩkĩo ndĩrageria kũ emphasize kana gwĩkĩra ũritũ thĩinĩ wa primary school na gũcenjia environment yao. Nao aciari nĩ makenereire waki wa irathi ici, makiuga gĩkĩro gĩa gĩthomo nĩ gĩkwambatĩra na mũrigo wao wa ũkũria wa thukuru nĩ ũhũthĩte. Ĩrarĩ cukuru ya mathirebu, ĩgakorwo ĩna heho kũrĩ ciana na maũndũ ma kũmahinyĩrĩria. No na ihinda rĩrĩ nĩ tũraigua gũkena na kũgoca nĩ tondũ nĩ tuonete nĩ kũrĩ kĩgĩna gĩtuĩkĩte gĩa kũheanwo na gĩkagera through mũmbunge witũ. Nĩ ngenete mũno niĩ ta mũciari wa Maombi Primary nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mbeca iria ikoragwo ikiuma cia CDF. Thukuru wa mũthingi wa Gĩtũra wadi-inĩ ya Kabazi onaguo nĩ ũgunĩkĩte na irathi njerũ na arutwo aguo kũrutwo kuma kĩgirĩko gĩa gũthomera irathi-inĩ cia ndoro na mathirebu, ndeto ĩrĩa ĩratũirie ciana ici na ũgwati wa kũgĩa ndutu gwa kahinda karaya. Primary school twĩna 42 cia public, nacio secondary twĩna around 28, na njuge nĩhotete kũhutia o hakuhĩ cukuru kuma 35. Koguo iria itigarĩte nĩ cukuru nini mũno cia primary. Cia secondary nacio nĩ twonete gũkorwo tũhutĩtie ta cukuru 15. Koguo iria itigarĩte rĩ, ndĩra hope harĩa hatigarĩte tũgũkorwo twarĩkia by 2026. Twacũthĩria cukuru ũrĩa ĩhana rĩ, twĩna gĩkeno tũhana aciari na tũkona ona ciana citũ rĩ nĩ igũthoma na hinya. Koretwo na cukuru wĩna mathĩna maingĩ ma gũthomithĩria ciana citũ ikĩrĩagwo nĩ ndutu, nginya andũ a CACV matũraga gũkũ cukuru matũthondekagĩra cukuru nĩ tondũ wa ndutu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Shuleni kwa Metameta.